Na ke giuga te fafa mwana ke ne oke ni uga mkono ri. Fafa mwana ke akinjira atiriri. Ate ni no ginya maundu macio. E maundu rakiuga mwana ke oni ajikite no ginya ni ni nyumite na mogwitu. Koguo othe makinjira ni mwana ke wao ndiraigirira igenyu. Ogukira ugu gugikate. Ngikiwa maguru. Na ngikiuga ri ngugithie kuri aciari akwa. Na ngimataririria uria mwanake uyu akoretwo akinjika. Aciari akwa ni atigiri Ngai muno. Makikinjira he macio maundu ni maungoma na mundu mahikanitie no ikimutheru wa kanitha ri. Undu to cio gwikika uri na magigi. No makinjira ngirirerie ni ho manjirire twite athuri a kanitha. Tugerie kwaririria uhoro uyu tuone kana ni egucenjia. Na agikiuga ni egucenjia na akiuga na akirira muno akiuga ati ona ke ndaramenyaga ni kikirathire na mbere. Na tugigicoka mucii. Athuri a kanitha magiuka na tukieria. No riu haria hakinyire ni nguoya mirigo. Na ndiganirie kihiko giakwa. Ni haria riu twakinyirie mweri umwe. I mweri ugiuka guthiririkira uguo. Kwari kiumia hwaini. Athuri a kanitha ni mokire ni maririe na ni ugire ni egucenjia. Hwaini ucio giko giki egwika na njira ingi ya mwanya muno tondu anjohire na mikanda uririini. Agikuwa na mikanda? Anjohire na mikanda. Tondu hwaini ucio nie ndamwirite wagerio riu nie ona kahiu no nguoere. Tondu riu nie akinyaririre mwiri meciria ona ndiremenya riu ona ninginyi handu ndemena. Tondu ndirakirigwo nikii gitumi kia muthuri wa mundu gwika mutumia wake uguo. Agikinjoha na mikanda na agigika giko giake. No riu ruciini gwakia muthenya wa Monday niguo ndatuire itua riakwa riu nie mwene ndikunyaririka ringi na ndigukia uria society irauga. Nigutiganiria kihiko giki o uria gugathie. No atananjohora ngimuria riu nie ningwenda unjokerie kiuria giakwa. He kiuria ndakuririe na ndwanjokeirie. Akinjira ona niguo ngwendaga gukwira. Gucokerie kiuria giaku. Akinjira wa mbere nie ndiakuhikirie ni gukwenda. Ndakuhikirie tondu nie andu moende wa kanitha. Ndimwitigiri Ngai. Na koguo nie ndakuhikirie tondu ni ndonire wi mwiritu wa kanitha. Koguo nie ndakuhikirie niguo andu mone ni ndagia mutumia. Nyono ni ndiratwarana na iuria mundu wa kanitha agibatie gwika. Ni ndagia na mutumia ni ndeka uhiki mutheru wa kanitha. Koguo nie ndakuhikirie o nyonekane ndina mutumia. Na gitumikia giko giki jikaga ri ni tondu nie ndingi nwahura umwe giru ni kuga akomaga na arume wenzake akomaga na arume wenzake we uhusiano wake ni arume wenzake nie ndamakire ona ngiriganirwo ndimuohe na mikanda ndarigirwo uyu ni mundu wa muthemba uriku. Akinjira ona arata akwa aria othe wonaga guku acio nio tukoragwo na ki na uhusiano nao. Nie ngiigua ndathirwo ni hinya na akinjohora na agitheka githeko kingi kiari gia ni ta kinyururi kana I mundu unuhite mundu uria arakienda. Na riu nie ngikimwira reke uhoro ukinye muthia ngimenyithia aciari akwa ngimenyithia athuri a kanitha ona mutungatiri. Na uguo niguo kihiko giakwa kia mweri umwe giathirire. Mugitigana nake? Tugitigana nake. Athuri a kanitha mamwariria. Athuri a kanitha mamwariria we ekuga atiriri gutiagaga matiruka. We ugire ati ni arata. I arata arakiri nao a kampani njuru nio marakimutwarithagia maundu ta macio no we ni ahera. Gutire kiugo kingi ahuthagira ni ahera. Ndaumire ona muthenya ona umwe akomete nawe na mbere. Ona muthenya ona umwe ati akomete na nii na mbere gutiri. Gutiri muthenya ona umwe. Enda kuhinga society maitho ena mutumia. Eni. Ndukono wa mwitikirire ginya umuthi uyu. Ii. Agituraga komaga nawe nawe. Ii. Nawe riu wakuire undu ucio na njira iriku. Ni kuria hihi utekite uchukuzi waku ri kana ni gwathiite atia? Nie ri ona ndacoka riu kuhona ikuhona ngoro kuhona meciria
niguo ndokire ngionanga mahitia mario makwa kuma kiambiriria tondu mundu uyu nindahiuhire muno na maundu maria njikagira makuhinga maitho ikunyonia ni muthuri ungituika muthuri mwega nie ndia mutwiriria makiria te ya kumuona tigo kumuona ni wa kanitha ni mwitigiri ngai ni aranjikira u ni arandia no nie maundu tamamwe eti taratake kuya thimu yake ikananga kiigwa kiaria nana tohoro wigi ndia twiriria maundu tamacio ni ndari na bata ni mwitigiri ngai ni mundu wa kanitha o uguo tu na mugitigana na tugitigana ugira aiki kana the ujithi iria ingirira kihiko-ini iria ina wendo mwaki mwaki kahinda-ini gaka ungimera atia nie undu igira mwiritu wi hau yona kana mwanake wendo ti muru na wendo ukirehagwo ni ngai no ndukende mundu ningi wage kuhuthira meciria maku wende mundu na woe ihinda riaku kumutuiria nduramutuiria na uru na nduramutuiria ati ni tondu ndumwihokete no uramutuiria kugiririria maundu ta maya nie ndagereire tondu ni hinya muno na ni raithi muno mundu urenda gukuhingisha kana urenda gukunuha toguo ndekirwo eke maundu ma gukuhinga maitho na wone ina titheru uyu niwe twaganirirwo ndingimera matigatengerere kihiko matigatengerere wendo acha Rĩu andũ aya njiguaga mathiĩ honeymoon rĩ njiguaga atĩ he box mathiaga gũtumũra box ĩno nĩ mokoretwo mwamĩtumũra tũthiĩ koretwo twamĩtumũra tondũ warĩ rĩ ona twakĩrĩ mathaa twaikarĩte honeymoon mathaa rĩu ona gũtikĩrĩ box twahingũrĩte wendo nĩguo warĩ igũrũ nĩkĩ wexpectaga rĩu rĩu honeymoon kana Lo need honeymoon dia ke expect aga. Ah, we horera tondu ni no na thungu. Ni dai wedi kuwe ifidi jo sia thungu. Ko ri ni na mwanake wendo aranyonia ri ngakiona hi honeymoon ri ni da expect aga e muthuri ukunyenda, muthuri ukunyonia wendo u, e anga tuguthia ngaku, tukihuragwo mbica ihana, ni wake na kwaja tu mobatha kuria iria-ini. Yeah. Leu ti ndagarurukwo ni thigithemba kiu. No aikire riu ndire ndahika no na ndire na mibango ya kuhika ndirenda mundu no tukwe platform kurogetha mzaiha athuri by the way genuine straight riu ri athuri mari kuo athuri straight na genuine no riu hau muturira unginyitie ri ni miaka iri riu ndire na mundu na ndirenda mundu kan wa give up in marriage yes ona ni damenire kihiko no na ni damenire arume general othe othe nyani iri we eh ke tok giwe we ali we ngikwendete ni tondu tabarira ciaku no na ni gicenjagia andu iri kwe tukira we andu ni maigwa rugano rwako na nime ukoro me careful no riu ri nie arume na kihiko da kene mo wa no wone go mwatiga ogwe wa twatiganire atabarira na weretu mwatiganire ati no igwa rugano rwa madam uci uri amatiganire tabarira ino yukite guteithia we muhiki wi hau urenda gukorwo kimenya atiriri ni maundu mariku ufatie gwika kihiko-ini na ni mariku utafatie gwika ni mariku ngika mutigane na ni mariku ungikwo mutigane kione kigito ni kimwe ni kurunga ihiko si andu aria marenda kuingira ihiko-ini na andu aria me ihiko-ini ndagika-ini ino ri kurehagira o muhiki kana o mwanake ariuka gutwerethera hihi niki giatumire mutigane ritwa riakwo ni Frank mwana wa Wanja ungikorwo wina story yaku kana angikorwo wina gitumi kiiganu ungikorwo ukienda kumenyithia andu niki giatumire mutigane no ukorwo ukihurira thimu namba 0792240207 0792240207 ndukariganirwo ni gushare video na gusubscribe aritwa makwa ni Frank the son of Wanja our camera lady etagwo Silvia bye bye Yuma tafarira ya mwatiganire niki ukirero ni Frank the son of Wanja manyitanire na Nibs Technical College